Thaa inya cia kiroko kia umuthi kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mwena wa ringiro ria nene na andu aria mari igweta matigari ma mĩĩrĩ ya Akenya 28 aria mahurukire mutino-ini wa ndege ya Ethiopia iria yoragire andu 159 yakinya guku bururi-ini. Nacio family iria endo mahurukire mutino-ini uyu metereire na hiki nene niguo kunina ruo ruria makoretwo naruo kwa ihinda iraya. Na thutha ucio ni mauma na handu keheri-ini haria megũtabanagiria mahoya oro kiharo-ini giki igongona ria kumarehe hamwe na kuhoya umiriru. Hello. Simon Gathu uria mũrũ wa nyina ahurũkire kũgera mutino uyu ni ataririo ria aciari ake makoretwo makigirika na nginyagia kunyitwo ni mũrimũ wa kũmaka kumana na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mwana wao na ihinda rĩrĩa mekwaga gaburi gake ruo rukongerereka makiria. Na kuma rĩrĩa ndege yagũire ũndũ ũcio nĩ affected family itũ mũno tondũ nginya my mom akoretwo thibitarĩ for the last 3 months na last week rĩrĩa tũiguire remnant nĩ iroka immediately after 2 days agire na heart attack nginya thaa ici ai thibitarĩ ũguo na nĩ aragiĩkaga tondũ nĩ arigagwo angĩthiĩ na hau mũgũnda ndonaga kaburi ka my brother. No rĩu thutha wa kwamũkĩra matigari ma mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina marĩ na mwĩhoko atĩ mũrigo ũrĩa matũire makuĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩhũtha amu igongona rĩa mbere rĩa matabanirie thutha wa mũtino ũyũ matiarĩ na mwĩrĩ ũyũ. Rĩu at least ona twamũthika no ũkorwo nĩ gũkorwo nĩ kũmũteithia kũ-move on. Rĩu at least nĩtũraigua ta tũiganĩire. Ihinda-inĩ rĩu minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri Ambassador Monica Juma nĩ augĩte makoretwo makĩrũmĩrĩra ndeto ĩno na rĩu family ciothe nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra matigari ma endwa ao 28 kũrĩa acio angĩ mathikirwo mabũrũri-inĩ mangĩ thutha wa gũkorwo marĩ raiya mabũrũri merĩ. Gũkũ nake minista wa ũkui James Macharia akĩranĩra ministry yake nĩ ĩrarutithania wĩra na anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa ũkui na makĩria ndege nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa arĩa maratũmĩra ndege. We have had a chance to meet with the families. We've had a chance to give them a final service, interdenominational service, and so that they can bring closure to 7 months of grieving, of sorrow, of sadness. We also did say today that other stakeholders, including aircraft manufacturers, including countries, including professionals who are running this sector, need to make sure they have maximum diligence and they do not take anything for chance. Richmond Gatu ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire famĩlĩ iria ciahutirio nĩ mũtino ũyũ akiuga no megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nginyagia kĩhoto kĩao gĩkinyanĩre. Family iria cingĩkorwo na maũndũ matiganĩte dispute na kana kĩndũ ta kĩu ũguo foreign affairs nĩ irateithĩrĩria mũno nĩgetha andũ mahote kũgĩa na ũiguano na mahote gũthika andũ ao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha wa igongona rĩrĩ o famĩlĩ kumaga na mwĩrĩ wa mwendwa wao na ngari nĩguo gũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ gũkũ makĩharĩrĩria mathiko. Mũtino ũyũ wahanĩkire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa andũ 159 mahurũkire ndege-inĩ ĩrĩa yaumĩte bũrũri-inĩ wa Ethiopia ĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia wa gũkorwo marĩ na kĩeha na ruo rĩu famĩlĩ cia andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ya Ethiopia nĩ megũkorwo makĩoreria ngoro ciao amu rĩu marĩ na kĩndũ gĩa gũthika na mĩtũrĩre yao nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa KRA.